Mũthĩ wa gatatũ na Jumamothi oro kiumia nĩcio thikũ cia gĩathĩ thoko-inĩ ya Ng'araria mwena wa Kandara, na nĩguo makiri ma onjoria na agũri mekinyagia thũgũrĩ-inĩ ya indo cia kũrĩa. Ĩndĩ ona kũhana ũguo makiri macio ma onjoria makoretwo makĩng'etherwo nĩ ũgwati wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, thutha wa kĩara kĩmwe gĩa gũteo gĩko kwaga kũrogotwo gĩko kwa ihinda, ũũ atĩ nginya ngi irahurutanĩra kĩara-inĩ kĩu. Ũrakora pampers ciyũrĩte ho, hĩndĩ ĩrĩa kũira ona ũrigaga kana nĩ kwamba kwamba kweheria ũcoke rĩu wĩkĩre waru. Ũndũ ũyũ ndũkenereirwo nĩ onjoria thoko-inĩ arĩa maratũtarĩria mahinyĩrĩrĩkĩte gũthama kuma kũrĩa mendagĩria na gũthiĩ kĩhingo-inĩ gĩa thoko ĩyo kwenderia kuo. Harĩa haha ti hega, ngoro ĩrona nĩ thũku mũno, tũrĩkĩte gũteta gũteta gũteta, tũkerwo no tũkũrutĩrwo, tũtirona mũndũ wa gũtũrutĩra. No twĩhoka gabana witũ atwĩcirie na iciria rĩrĩ. Nĩ tũrutaga mbia cia ngari nĩ tondũ ngari ĩno nĩ ĩrĩhaga. Kũu ngari ta rĩu ĩno ĩngĩũka yambaga kũranga bamba ũguo ngi ciyũraga ha na nĩkĩo ũrona ta rĩu niĩ thiĩte kũrĩa bara ũgatiga ha ũgatiga haha nĩwona rĩu ũkona ona cĩndi ĩno ndĩratũteithia haha tũtirateithĩka tũkĩrĩhaga kĩ. Oho onjoria acio nĩ matetete ndoro nyingĩ ĩkoretwo thoko-inĩ ĩno makĩria hĩndĩ ĩrĩa kũraura na ningĩ gũkorwo gũtarĩ na njĩra cia ngathĩ cia kũingĩria mĩrigo kũrĩa kũrĩ gĩthaku Rĩu makĩhoya thirikari ya kauntĩ ya Murang'a kũmaitĩra tĩri wa maramu nĩguo kũnina ndoro ĩyo na makĩrwo ngathĩ cia kũmahotithia kũingĩra kũrĩa kwĩna gĩthaku. Na thoko ĩno ma ndĩngĩnina o mũtu tũrori tũna ĩ tũrori tũna ĩ twaraganio gũkũ tũhote kũingĩraga ona ithuĩ tũkahota gũkwĩra mũndũ ĩ ona ũrĩa gũtũirĩte. Rĩendekithia ritũ nĩ rĩrĩ, haha ũ hothe kwanjia harĩa gũkũ guothe twambe tũitĩrwo mahiga gũcoke gũitwo maramu akorwo harĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota gwĩka thengia ũcio ndoiga rĩ matwĩkĩre. Endia thoko-inĩ ĩno marateta rĩrĩa gĩthaku kĩrĩa gĩakirwo thoko-inĩ gĩtiekĩrirwo mĩtaro ya kuonereria kĩguũ kĩa mbura ĩndĩ maĩ marahaga thoko-inĩ na gũthararia mĩhang'o ya wendia. Twĩkĩrĩrwo ngĩti icio nyihanyihe na twĩkĩrĩrwo matawa na twetherwo cũnja twandĩkĩrwo cũnja tondũ nĩ tũrutaga igoti tuongererwo matawa na security ĩkorwo ĩ tight. Endia acio no macakaĩte kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na ningĩ gũteta gũtiganĩrio na thengia wa thoko ĩyo kũrogotwo kĩgĩna kĩnene kĩa igoti. Atĩ okorwo nĩ thoko tũirigĩre na twĩkĩrwo ngĩti na matawa twĩkĩrwo matawa merĩ tondũ thoko nĩ nene. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Ng'araria Kandara kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.